rio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩria kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega hwaini ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai, na niĩ ndĩho na ndatinda wega na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na ndatinda ndĩnyihĩirie Ngai. Nĩ nyendete mũrũ wa Ngai ũyũ igũrũ mũno na ngatua matua mega na marumu ma kũmũtungata na kũmũtũrĩra. Thũrĩte mehia ma thĩ ĩno na thũrĩte mĩhianano, ngatua matua ma gũtũra nyambararĩtie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twaingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ wĩna thĩna, na nĩ wega rĩngĩ na kwamba gũthikĩrĩria rwĩmbo rwa mbere, rwa kerĩ, rwa gatatũ ũkathikĩrĩria nĩgetha onawe meciria makarefresh. Mwathani arogocwo mũno. Tũtaneka ũndũ ona ũmwe tondũ twaigua nyĩmbo cigana ũna, rekei tũingĩre mahoya-inĩ, na twarĩkia kũingĩra mahoya-inĩ rĩ, tũingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa Roho wa Ngai athagathagĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩrire tũtingiuga nĩ ũũ kana nĩ ũũ, ũrutani witũ ũrĩ oho, no tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka no nginya ngoro ici ithagathagwo. Ithe tũtirathomire maandĩko thĩinĩ wa Aefeso 4, tũraigua atĩ amwe rĩ maheirwo wĩra wa gũthagathaga ngoro ici, angĩ magĩtuĩka anabii. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amweke wega. Itanatahia mũno rĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime na mwĩkaribu sana, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ wega gũikara twĩnyihĩirie Ngai. Rekei tũhoe. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hotani witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo, na ũrĩa ũhotanĩire bamĩrĩ yakwa naguo,
na ũrĩa ũhotanĩire andũ aya naguo, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũyũ nĩ ũhotani waku. Ona gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkĩgoca rĩtwa rĩaku na tũkĩrĩtĩa na tũkĩrĩkumia, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ twĩrĩgĩrĩire kuona na nĩ twĩharĩirie kuona Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie, nĩ tondũ ithuĩ nĩwe twĩhokete, nĩwe twĩtĩkĩtie, nĩwe tũroimbũra na tũkoiga Jesũ nĩ mwathani. Twĩtigithũkanĩtie na cioho ciothe cia thĩ ĩno na mathĩna mothe ma thĩ ĩno na maruo mothe ma thĩ ĩno, tũkambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩtwa itheru na rĩtwa itũgĩru. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa arĩa matarĩ na hinya mekĩre hinya. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa arĩa matarĩ na thayũ ngoro-inĩ ciao mekĩre thayũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ na maithori magirie maithori. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wĩhokekaga maũndũ-inĩ maitũ, no ithuĩ tũtiĩhokekaga maũndũ-inĩ maku, tũteithie kwĩhokeka wĩra-inĩ waku. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, na twĩtĩkia hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha na ũrute wĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia rĩtwa rĩaku, ma kũgoca rĩtwa rĩaku, ma kũhunjia kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ haho twĩhokeire, tũrũgame ho twarie mũgambo waku na twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra, arĩa matarĩ hinya nĩ ũkũmekĩra hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ harĩa ũrĩ, wĩtĩkie we wĩ mũrathime, wĩtĩkie we wĩ muohore, wĩtĩkie we wĩ mũhonu, na wĩtĩkie we nĩwe Ngai arahũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Mwathani arogocwo. Na ndĩramenya karũhayo kaya karoima o rĩrĩa warũgama mathabahu-inĩ, no Ngai witũ no mũtugi. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3. Agalatia 3, na nĩ kiugo tũĩ mũno, nĩ kiugo tũthomaga mũno, na nĩ kiugo twendete mũno, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai witũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, niĩ nawe tũkorwo tũgĩthaitha Ngai na tũkorwo tũgĩtĩkia Ngai atĩ nĩ mũtugi, nĩ mũtugi, nĩ mũheani, nĩ mũhonania. Ũndũ wothe ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai mwĩtĩkie ũguo nĩguo ekaga, na ekaga ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ũndũ ũrĩa andũ ake maramũhoya na magetĩkia. Mwathani arogocwo mũno. Humbũria thĩinĩ wa Agalatia 3 oro hau kamũra-inĩ ka mbere, na ndigũkwĩra kana nĩ tũkũrĩkia kana tũtikũrĩkia, no roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩwe mũrutani witũ. Mwathani arogocwo mũno. Wakinya hau ũnjĩre amen, na Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na wĩ karibu sana ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime. No guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa gũtorania wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na Ngai ũyũ nĩwe wĩhokete, ũguo wĩ mũtoranĩrie, nĩ ũtoranĩirio na nĩ ũrũĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3, twambĩrĩrie oro hau kamũhari ka mbere, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Bwana asifiwe. Na ndĩrakwĩrire ti kuma tumĩte ũrutani-inĩ witũ
Bwana asifiwe, wa uhoro wa Danieli na kuguririo. Na nĩ wega tumenye mahinda maria turi nĩ turabatara kuigua ũndũ ũcio mũno, nĩ turabatara gũtarĩrio ũndũ ũyũ mũno na kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na mahinda maya nĩmo Mwathani arogocwo, na niĩ nĩ ndĩharĩirie ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia njĩre kanitha wake nĩ ngũwĩra thĩ ĩno yothe, ti haha tu Kenya, thĩ ĩno yothe. To itũũra tu rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ, rĩa Kawangware, rĩa Ruiru, rĩa Gĩthũngũri, nĩ ituri ciothe cia thĩ kũrĩa Ngai ekũnjĩhokera kwaria mũgambo ũyũ nĩ ngũwaria. Itekũmakio nĩ ũrĩa ithe wa maheni athugundaga, itekũmakio nĩ ahoi mĩhianano ũrĩa maharagĩrĩria magongona mao, mĩkire yao ya maũndũ, ona ndiratindanĩrĩra nayo. Kĩrĩa ndĩratindanĩrĩra nakĩo nĩ ngoro yaku, tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Twĩkĩrane hinya, Mwathani arogocwo, tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtigĩrĩre wĩra ũyũ nĩ waiguĩka na nĩ warũgama. Mwathani arogocwo. Ndĩramwĩrire no twage gwaka mĩako mĩrũmu, no twage gwaka mĩako ya makoroba, no twage gwaka manyũmba maraihu mũno na igũrũ, no twake ngoro cia andũ aya cigakinya Jerusalemu. Mwake ngoro ĩno yakwa, ona inyuĩ mũtigĩrĩre nĩ yakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu, kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa kĩrĩ, wa kũigua igue, wa gũkararia kararie, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kuohorwo ũhorwo. Na ndũgecirie atĩ andũ arĩa mokagĩrĩra kiugo kĩa Ngai nĩ andũ angĩ, nĩ andũ arĩa maringĩirwo ciama na morirũ, andũ arĩa maringagĩrwo ciama nene nditũ, nĩo manyũrũragia andũ a Ngai, nĩo manyũrũragia kiugo kĩa Ngai, nĩo makoragwo marĩa mbere kũrũgama kuga Jesũ nĩ ambwo mũtharaba igũrũ, nĩ ambwo. Mwathani arogocwo. Kũrũaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ, na tũrũaga kũhingithia ũrathi ũrĩa ũrahinga mahinda marĩa tũrĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wakinya hau Agalatia 3. Atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega Jesũ Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩritũ, na kiugo gĩkĩ kĩa Galatia rĩ nĩ Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Galatia, na nĩ kanitha warĩ mwĩhokeku mũno, ũgĩtarwo gatagatĩ-inĩ ka makanitha marĩa marĩ matana na maheani na matugani. Bwana asifiwe. No Roho Mũũru ndagire kũrũgama kana kũingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ wa Galatia, na akĩambĩrĩria kũritia arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha ũyũ wa Galatia. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũrimũ na ndiroiga wĩ mũkĩgu nĩ mũndĩritũ, ndiroiga wĩ mũkĩgu Josephine Wanjoya, ndiroiga wĩ mũkĩgu Margaret Aston kana Margaret Kiroesh, andũ arĩa ingĩgweta nĩ aingĩ. Ndiroiga wĩ mũkĩgu Bishop John Gĩthiri. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ ũngĩona kĩrĩkanĩro gĩkiuga kaĩ mũrogetwo nũrĩ, githĩ gũtikĩrĩ ũrogi ũhũthĩkaga mũndũ akarita? Githĩ gũtikĩrĩ ũrogi ũhũthĩkaga? Mwathani arogocwo. Mũndũ agaikara aririmĩte tatarĩ mũũgĩ. Bwana asifiwe. Roho wa Ngai akĩaria ũhoro wa kiugo gĩkĩ, akĩarĩria ngoro yakwa na meciria makwa, ekuonaga andũ matara move on kiugo-inĩ kĩa Ngai, andũ matarĩ na wĩtĩkio wa gũkinyũkia ikinya rĩmwe kwa rĩmwe na ũnyite wega. Ndakinyũkia ũguo nĩgetha wone andũ aya rĩ mambĩrĩirie na kiugo kĩa Ngai, nĩ maiyũrĩrĩirwo nĩ Roho Mũtheru, no rĩu harĩa marĩ rĩ nĩ marũgamĩte nĩ tondũ momithĩtio, nĩ marũgamĩte nĩ tondũ momithĩtio. No ũrogi ũrĩa ũmithĩtie andũ rĩ nĩ ũrogi wa kuohwo na njĩra ya ũndini,
nduri ndungihota gwika wihugure ni tondu ni ukuonwo ni father wanyu ni bishop wanyu ni apostle wanyu mwathani arogocwo muno ni reverend wanyu ni evangelist wanyu ona mukinyukiria waku ona muthire waku ri tondu ni uhotaga guthoma mandiko thiini wa kuherethu ithano ati semaga ugitonya nyumba ya Ngai ona ndusemaga nigetha ndukonwo ni iguru usemaga nigetha wonwo ati ndusemaga nigetha wonwo ni iguru usemaga nigetha wonwo ni athuri a kanitha uria uingiraga winyihitie ona tukiria giathiri ni tuinamagirira hanini ni gutia mutuheigie thi na mukirugi no roho wa Ngai ni araria koiga atiriri andu aya kwa niohe na mohetwo torogi mohetwo tari kurogwo marogetwo na ni ukurogorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wirugamie wiwe na Ngai waku maria makoinwo mbere ya gitigio thamaki masira maria cira uria ugucirwo na uria ugutuo ndugatuo na ndugutuo kuringana na kanitha wanyu no ni ugutuo kuringana na mikire yaku ya maundu na ni ugutuo kuringana na mwenere waku wa maundu ni ugutuo kuringana na muigwire waku wa maundu ogwo ni kuohwo wohetwo ukahana tari kurogwo rogetwo na riri ni ihinda ikinyu riorogorwo ni udini ni unduire ni mikire ya maundu mathi wohorwo utuike mundu muohore kuna uhote kurugama wi mundu independent uge Jesu ni mwathani na wewe wiki utue matua maku mutigatue matua ndugatue matua mandu ati uria andu maroiga ndugatue matua ma kirindi utue matua maku no kinyukie ikinya riaku wi wiki tondu we niwe ukurogorwo muthenya wa umuthi we niwe ukuohorwo muthenya wa umuthi we niwe uguteithio ni kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Inyue Theophilus aya kai murogetwo ndu. Bwana asifiwe. Inyue Agalatia aya alitu leke tugie atiriri tutikuohwo cioho cia mithemba o yothe thiini wa ritwa ria Jesu tutikuohwo cioho cia mithemba o yothe iria ikugiria tumiranie ngoro na Ngai mutumia uria ukigagia muthuri akigagia muthuri norimu ucio koneka uyo mutumia he maundu ekire agikigia murume na society ni menyaga na mutumia ucio ni ethemagwo tondu urogi wake na cioho irio hete muthuri wake nacio ni imenyekaga tondu muthuri ndahotaga kwihugura na mwena ndahotaga kwihugura na mwena uyu ungi ona ndahotaga kwihugura na thutha arumagirira o muka uria oiga mwathani arogocwo ni twambe tutige kurora andu acia dunia twambe turore urogi uria turogetwo naguo wa kiroho uria tuohete meciria maitu ona tutirataukwo na tutiramenya ati ihinda riria turi nginya ona thinjiri Ngai nginya ona hunjia nginya ona ma evangelist ni maingirite igongona-ini cia uhoi wa mihianano makoyogo wohoi wa mihianano magatorogera naguo kigongona-ini tukaremwo ni kwihugura na mwena kana na thutha tukaremwo ni kwihugura ariu na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Mutumia ngiritia muthuri ucio ndoimaga hau na ndonekaga undu areka no ithui ni tugutherio na ni tuguthambio ni thakame iri iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici na tutiguikara tandu marogetwo tutiguikara tandu mohereirio itingi-ini ta iria ciohagiririo muri wa ithe witu Jeremia rutungwa kohaniririo hau akarara hau. Bwana asifiwe sana. Wendi wakwa na meciria makwa ni wirugamie na maguru maku na kiugo kia Ngai kirindi kiu wina kio na kiumaga thutha ni gigukinya handu gikugaruruke utekumenya no tegutaukwo na hindi ya rapture yakinya
kirende kiu gukorwo gatagate-ini gakio kana gakorwo gatagate-ini gakio no gugithio ndukamenya ni kuroroka gakora haiya na tukwaragia na ni haka yathie ku na ni uyu ndungi matikambata na nguo gutirabatwo na nguo kuria gutirabatarania nguo Ngai toro tuteithie mwathani arogocwo inyue atiriri inyue agaratia aya aritu kai murogetwo no o inyue muonithirio wega Jesu Kristo mwamba muti iguru mugacoka mukagaruruka mukoima njira-ini ciake inyue mugacoka hau ni ndongerera tiguo handikitwo ni uhoro uyu anga unyigihaga muno riu nginya Ngai arondeithia muno atiriri inyue agaratia aya aritu kai murogetwo no o inyue muonithirio wega Jesu Kristo mwamba muti iguru mugacoka o inyue mugaikara ta mutoi mwathani uyu mugaikara ta mutoi Jesu ni muru wa Ngai mugaikara ta mutamenyete uria atarie na uria hana mwaritio ni kiando Ngai tutitigai guikara turi andu akigu tutitigai guikara turi andu ohe meciria-ini maitu tuhana tari kuohererio tuohereirio handu hamwe tugithiururuka uguo Ngai witu arotuteithia muno na Ngai witu atuike maundu mega mwathani arogocwo nie ndi no ndomwe ngwenda kumumenyithia ta ingira na nie kamuraini ga keri ngwenda mumenyithie undu ngwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathane ni watho ni roho uriku twaheirwo kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia ni turathomire na haria thiini wa Efeso 4 na turaigua turendwo tukorwo turi roho uyu witikio uyu umwe mwathani arogocwo tareke njokere kamuraini ga keri ngwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathane ni watho kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia ari na rithe witu uhoro uria tuiguite ri ni tuwitikitie roho uria twinaguo ri ni roho mutheru wa Ngai kana ni roho wa andu tondu ni kuri andu manyuithitio ma roho ma andu mathiete makanyua ma roho magongona-ini mohoi wa mihianano magoka makarugama altare-ini ya Ngai maroho macio magatahikirwo andu makamameria makonaga mundu ucio raria tari we Ngai makonaga mundu ucio raringa ciama tari hinya wa Ngai mwathani arogocwo roho uria ndirenda tunyue ni roho mutheru wa Ngai roho utari mutukanu tondu ndangitukana roho utari na kaugu tondu ndangigia na kaugu roho mutheru wa Ngai ni mutheru mwathani arogocwo naguo witikio uria ndirenda twitikie ni witikio wa kiugo kia Ngai ati nikio gigututongoria nikio gikundongoria nie kiugo giki kia Ngai nikio gikundongoria ndigũtongorio nĩ ũndũ ũngĩ ngũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ngũrĩithio ngoro ĩno yakwa na ĩmenyererwo nĩ kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo tondũ nĩ njiguĩte mũgambo ũcio na nĩ ndĩrirĩirie kũũrũmĩrĩra na kũũthingata mwathani arogocwo ta wĩcirie ũhoro wa ũrimũ itũũra-inĩ rĩaku rĩ kũrĩa wanaikara ona kũrĩa wanakũrĩra ona rĩrĩa twanathoma rĩ nĩ kũrĩ andũ woĩ nĩ akĩĩgu na mugema mutikahenanie na to gukorwo onawe ri wanataranirio kategori-ini ya andu aria kigu tondu wa maita maria wanacokera kirathi gia standard 7 gatagati-ini ka miaka 5 gatagati-ini ka uguo 6 ugicokera 4 7 ugicokera 5 8 ugicokera 6 riu nginya ni wakurire thukuru na kirinde giothe gikithikire atiriri ucio ni mukigu wathi form 1 ugitindikwo ni getha ugithie tu ukiume tu na na karatathi ukenie kirinde ukinyita F ukinyita E ni kuri F ukinyita D ciothe max iria njururi ci moko-ini maku Bwana asifiwe sana grade yothe njururi igwaku mucii
andũ na mangĩenda kuona grade ciumanĩte thutha njũru mangĩũka gwaku mũciĩ nĩ tondũ wa ũrimũ. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, ũrimũ ũcio andũ monaga rĩ, ũrimũ ũcio andũ maragia ũhoro waguo rĩ, igũrũ rĩaku rĩ, no ũhote kũgarũrwo nĩ kiugo gĩkĩ? Ĩĩ, no ũhote kũgarũrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩũhĩgagia mũndũ thĩinĩ wa thĩ tiga Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩ ũrutani mwega ariũ na arĩ ithe witũ tiga Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ mwarimũ mwega na nĩ acayagĩrĩra na ndathekagĩrĩra na ndarumanaga. Mwathani arogocwo. Na ndangĩgũcambia ona ũngĩnyita ii, ndangĩgũcambia ona ũngĩnyita ii kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrũgamio hau, Mwathani niĩ ndirataũkwo ndiranyita, no rĩrĩ Ngai nĩ ngwendete na nĩ ndoimbũra tu o ũguo tu, kumbũra kuga nĩ ũĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Raini ĩyo tu nĩ gatũma wone Ngai. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Ona gagũkorwo ũkĩnyita ii ũhoro-inĩ wa gũtarĩria kiugo kĩa Ngai, ũhoro-inĩ wa kũheana ngerekano, ũhoro-inĩ wa kwarĩria kĩrĩndĩ, ũkorwo ngoro yaku nĩ yendete Mwathani na nĩ yumbũrĩte, kanua nĩ kũimbũrĩte gakoiga Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũhonokia. Just only that, grade yaku ĩgakinya hau, matu-inĩ wĩna grade ya igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Agalatia aya mambĩrĩirie na mwĩrĩ, mambĩrĩirie na roho, na rĩu marorete kũrĩkia na mwĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma ndũthagĩrĩria ngeciria ũrĩithi nĩ kũgarũrũka wagarũrũkire, tondũ kwĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ Ngai ahoyagwo na akaigua, kwĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ Ngai ahekete gĩtĩo, kwĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ nyĩmbo ciainagwo cia Ngai cia kũgoca Ngai. Ũmũthĩ ũyũ cinagwo cia mũndũ kwĩyambararia na kuonania rebo ĩrĩa arĩ na harĩa araikara na kwĩgana ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai. Maũndũ macio mothe nĩmo tũraigua, no nyĩmbo cia kũguna maroho maitũ nĩ ithengetio tũnua-inĩ twa andũ a Ngai. Ihunjio cia kũguna maroho maitũ nĩ ithengetio tũnua-inĩ twa arĩithi. Ũguo nĩ ta kũrogerwo tũrogeirwo kĩgongona-inĩ tũkanyita grade iria njũru mũno. Mwathani arogocwo. Na tũkambĩrĩria kwaria maũndũ matangĩteithia andũ. Andũ arĩa nao makanyua roho ũrĩa twĩ naguo rĩu megũgĩkĩga maita merĩ kũrĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũbatiĩ nĩ tume cioho-inĩ cia ũrimũ ũyũ, o mũndũ emathĩrie Ngai, o mũndũ etuĩrĩrie kĩrĩra harĩ Ngai, mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai na wĩre Ngai, nĩ ngwenda ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩ ngwenda ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ gĩkĩ kiugo nĩ kĩoetwo gĩkendio goro, gĩkagarũrwo, gĩkario ũrĩa gũtarĩ, na nginya nĩkĩo ũrona nĩ kũrakinya hĩndĩ gĩkagĩrwo gĩtĩo, andũ makarita ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ateti ũgakora nĩ mararumanĩra kuo, nĩ maracokanĩria, nĩ kũrahũrwo na tia gasi kanitha-inĩ, nĩ andũ kũrita, tondũ korwo nĩ rĩrĩa kiugo gĩetigĩragwo, korwo nĩ rĩrĩa Ngai etigĩragwo, ona mũthigari ndaingĩraga kanitha na mũcinga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Nĩ maũndũ ma kawaida, githĩ ti toro ũraruta wĩra thĩ ĩno yothe. Bwana asifiwe sana. Na andũ matikwenda kũũrio na matikwenda kwĩrwo, tondũ andũ aya wamera ningĩ mekwambĩrĩria mbara, tondũ andũ mareciria nĩ moĩ. No ũhoro-inĩ wa kĩroho tũtiũĩ, nĩ tũbatiĩ kũrutwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kwambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa matangĩgocithia Ngai,
kwaria maundu maria matangigocithia Ngai kuingiria teti thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni ugi uriku Ngai ni atuteithie mwathani arogocwo gwenda mumenyithie undu uyu umwe atiri mwaheirwo roho na undu wa maundu maria mathane roho heanitwo tondu ni gwathanitwo tuheo roho mutheru kana na undu wa kuigua uhoro na kuwitikia wona waigua uhoro uyu na wawitikia roho wa Ngai ni egukorwo ari iguru riaku mwathani arogocwo mandiko makoiga atiri thiini wa kamũra-inĩ ga gatatũ githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ niĩ ndiroiga mũrĩ aritu we ta thoma kĩrĩkanĩro gĩaku wega ndũkambie kuoya mahiga wahota kuona mũndũ na thuti na tai wĩcirie nĩ ekũhe kĩgongona kĩa Ngai gĩtĩo no nĩ mũritu Bwana asifiwe sana nĩ maandĩko ũhoro ũrĩa wambĩrĩirie mũrĩ na roho kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ kwĩ hĩndĩ twenyihagĩria Ngai ũyũ tondu wa gwĩtigĩra kiugo gĩake no rĩu nĩ mwĩrĩ ũingĩraga kĩgongona-inĩ nĩ mbeca cingĩraga kĩgongona-inĩ nĩ igweta rĩingĩraga kĩgongona-inĩ nĩ ngumo ingĩraga kĩgongona-inĩ ũguo kũringana na ngumo yaku na gĩthomo gĩaku na rebo yaku na igweta rĩaku nĩrĩo raingĩria harĩa kĩgongona-inĩ ũguo no ũthiĩ na wari ũrĩa ũkwenda na no uge ũrĩa ũkwenda niĩ nĩ maandĩko maroria atĩrĩrĩ kaĩ rĩu mũkĩrĩ tatiga kamũra-inĩ ga gatatũ githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ mwathani arogocwo nĩ ihinda ikinyu ariũ na arĩa ithe witũ ũhoro wa Ngai mwaga kũũhe gĩtĩo mwaga kũũtĩa egocithia na kĩgocithia kĩrĩa gĩ thahu gĩakorwo kĩrũgamĩte harĩa hatheru ha atheru nĩ gũthengio gĩgũthengio ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri Bwana asifiwe sana eherio rimũ kĩgongona-inĩ eherio kĩĩgu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Bwana asifiwe eheria mwĩtĩo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai eheria ũniĩ mũndũ ũniĩ ũweherie kĩgongona-inĩ mwathani arogocwo tondu mwene wĩra na mwene kanitha mwaremwo nĩ gũtheria kanitha nĩ egũtheria na nĩ aratheririe rĩmwe rĩega na rĩiganu na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ na agĩtheria kũrĩ ciana cigũtigwo ciĩ thĩna-inĩ kũrĩ atumia megũtigwo me thĩna-inĩ kũrĩ athuri megũtigwo me thĩna-inĩ nowe ndatari ũguo na ndarenda ũguo nĩ arenda ũgarũrũke ũtige kũrũgama hau ũrĩ ũmwĩhũgũkĩre ũmwĩre nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera na nĩ egũkũigua no mwĩre nĩ ũrenda ũgĩ wake na nĩ egũgũthikĩrĩria mwathani arogocwo mũno ndiĩka nĩ tũranyitanĩra githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ nĩ kĩũria na ũritĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai no gũkũ kũngĩ mathabu ũnyitaga A gũkũ kũngĩ geography ũnyitaga B physics harĩ kĩrĩa ũnyitaga kwĩna grade njega no wakinya nĩ harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũragwatwo thĩ nake mũndũ ũrĩa kũrĩa thukuru acambirio nĩ kĩrĩndĩ nĩ tondũ kĩrĩndĩ kĩũi nĩ mũndũ mũritu nĩ athire akĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona akĩmenya niĩ to nĩ ndarita na nĩ ndanyita grade ciothe njũru nĩ ngũingĩra gũkũ gũtorathio grade cia mũndũ na nĩ ngwĩnyitĩrĩra harĩ mũrũ wa Ngai nĩ ngwĩnyitĩrĩra harĩ kiugo kĩa Ngai mwathani arogocwo ũcio ũroneka ũtarĩ kĩene nĩ egũtũgĩrio nĩ mwene wĩra tondu we ndatĩagĩra andũ maũthĩ nĩ njũĩ wanameneka nĩ njũĩ wanerwo maũndũ maingĩ wanerwo maũndũ moru wanacambio no ihinda nĩ rĩkinyĩte ũtũgĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ na ũhumbwo thũmbĩ ya ũtoria mwathani arogocwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ
kamera-inĩ ga gatatũ githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ. Ariũ na ithe witũ, rekei tũtigatarwo kwĩ handũ mũrutaga wĩra mũkoiga atĩrĩrĩ no matene keca ciakoragwo ciĩ njega, twathiaga tũkagoca tũkahoya tũkaria na thiomi, roho wa Ngai akaria, roho wa Ngai akaharũrũka. Ona Kenya ĩno nĩ rũgano, kwĩ hĩndĩ Kenya kwahonanagio andũ mambĩrĩirie na roho ũrogi wa kĩroho kĩnyita kĩgongona. Na rĩkorwo mwandaũkwo nĩ ũrĩa ndĩrenda kuga, wanyita kĩgongona andũ magĩtuĩka stuck na makĩrũgamithio hau. Rĩu gũtirĩ gũthiĩ na mbere na gũtirĩ gũcoka na thutha na gũtirĩ kũrora na mwena na mwena. Nĩ tũroima cioho-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩ hĩndĩ na tũtigũkiuga ũhoro ũcio, na nĩ ngwenda ũririkane mũno, na ndiũĩ kana nĩ ũthii wa na mbere kana nĩ kiugo kĩa Ngai kĩahũragwo. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũũgĩ. Kwĩ hĩndĩ o andũ marahũkire tene, macakaya mathiagwo ũtukũ, na tene macakaya nĩ metigĩrĩtwo gũgakio mwaki, andũ makarara magĩota mwaki. Na nĩ ũguo ta mwaki nĩ Ngai, nĩ maandĩko, na andũ makahunjia, kanitha ciothe ikaheo handũ ikahunjia. Niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire, gũgĩtuĩka atĩ anga nĩ tondũ anga wa insecurity, anga nĩ tondũ waki gũkĩrutwo mawatho na mararutwo nĩ kanitha ũmwe, ũkarigwo haiya kana andũ marĩa hinge maitho, andũ mangĩagĩkararirie korwo nĩ ta rĩu ningĩ gĩkararia, tiga rĩu andũ nĩ makinyitire mũtindo ũcio. No nĩ rĩrĩ, andũ amwe arĩa mahingaga maũndũ macio rĩ, marĩ ahoi mĩhianano na magongona mao mathataga ũtukũ. Ũguo makiuga rĩu gwakuo rĩ, nĩ tũinainagĩrio mĩthingi itũ, nĩ inainagio, nĩ kũhinga tũkũhinga macakaya. Aya matitũĩ, matuonete ũtukũ. Ũhoro ũcio ũgĩũka ũkĩninwo na nĩ kwagĩire na mbũkĩrĩria, gũkagĩa na mbũkĩrĩria na kaũndũ kau gagĩkirwo. Hakĩgĩa mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndatũraga, akiuga andũ nĩ maranegenerwo mũno nĩ ũhoro wa keca na mahoya, na rĩu ningĩ ithuĩ tũrĩ andũ atongu, ithuĩ twendaga gũkoma tũtindaga twĩ busy. Ũguo keca icio nĩ ihingwo na andũ magĩkira na gũtigage kwanĩrĩrwo mũno. Ngai ndarenda kwanĩrĩrwo mũno, no nĩ ngai ciao. Ngai ciao itiendaga inegene, tondũ Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie akenagio nĩ inegene, akenagio akiugĩrĩrio, agĩtwo Hosana, gũthera kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Daudi, akenagio mũno, gũkĩhingwo na ũhoro ũcio ũgĩkirwo. Rĩu ona keca andũ mathiaga na guoya. Nĩ ũronire nginya na 31st ikĩhingwo, ĩni nginya thaa 4, tondũ ũrĩa kũhana na ruo rũrĩa rũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩthiĩte gĩkĩhatagĩrĩrio. Rĩu ndiramenya nĩ mbica-inĩ ĩrĩkũ ĩngĩkumĩra. Toko rĩu tũrĩhunjagia na earphone, tũkwĩrwo atĩrĩrĩ gĩthire mũhunjagie na earphone, ũkehunjĩria tondũ andũ matirenda gũgũthikĩrĩria. No gathiĩ ũgakoraga nginya mabũrũri marĩa developed nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno makanitha mahingirwo tondũ gũtirĩ andũ, tondũ wĩra ũyũ wahatĩrĩirio ũkinyĩtio kona-inĩ. Mwathani arogocwo. Kenya rĩu tũrorete hau we tondũ andũ nĩ ogĩ makĩĩra, no nĩ aritu ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ maũndũ mekĩkaga, ona taririkana kwanyu gĩcagi na mũtarĩ mũgũnda mũnene rĩ, mũrĩ mũgũnda wa kaĩka kamwe na nĩho mwakĩte na your brother na your sister na your mom, kamũgũnda kau nĩ mwarĩmaga irio na igakinyĩria kĩmera gĩkĩ kĩngĩ. Ũkonaga gacigĩrĩra ka 50/100 mwahanda mboco ciagethwo marebe ciarĩo nĩ andũ acio matinagũra mboco kĩmera kĩu. Kwahandwo waru mũkagetha nĩ portion kanini mũno,
tondu andu nimetigirite Ngai na Ngai ni alekereirie kirathimo giake thiini wa thi. Twambiriirie na roho no riu turorete kurigia na mwiri. Umuthi ona kuria kumaga irio nyingi na gukwamiria Mumwangi ni magaga gwa guciendia tondu broker cikaraga thina karamu mararimire miraini igana marenda gugutunya nginya na kiria twina kio kinyinyi gitengeranitio na kio gutengeranio na kio. Ngai witu no tuteithirie ari na areithe witu no twarugama wega kiugo-ini kia Ngai hinya wa Ngai ni ukuonekana utorania wa Ngai ni ukuonekana. Na nikio Daniel oigire thiini wa ibuku ria Danieli na thiini wa ibuku ria kuguuririo atiriria mukona kiria kiri thahu kirugamite haria hatheru hindi yo muhoi Ngai ni kiria kiri thahu guku bururi wa Kenya kirugamite maita maingi muno thi yothe kirugamite maita maingi muno no andu matirataukwo tondu mena maitho makuona no matirona mena matu makuigua no matiraigua ati hindi yo muhoi Ngai ni amenye aria magakorwo mari nyumba iguru matikana ikuruke kuma nyumba iguru maingire nyumba thiini na aria magakorwo me nyumba thiini matikana ibi ni tuguthoma uhoro ucio twakinyirwo ni ihinda riu nigetha ndiwarie na njira ya warie uria roho wa Ngai akundeithia. Mwathani arogocwo muno. Rekei tutige guikara ta turi aritu wira-ini wa Ngai. Tiga guikara torititio ni mundu, tiga guikara tokigitio ni mundu, tiga guikara ta wohetwo ni mundu. Wiohore tondu we wi mukwira mutharabaini na niwe Ngai arenda kuhuthira umuthi kuma riu guthie na mbere uhunjie ngumo yake. Toko ni kuri andu mangiehokeirwo kirindi kinene muno moko-ini mao no iheo ciao ni ciahihinyirwo ikihihinywo na kuigirirwo igenyo nginya makanitha-ini. Oko ni muiritu waku ni wa praise and worship agocithia kuoneka ni akira wa nyina wa ng'ania na nyina wa ng'ania niwe ciari ndi kanitha urogi ugaikio ni wamenyire muiritu ucio ni mwaganu. Ni ukumenya uria tukagirira andu makiura kanitha andu aingi haho na aria mari mabururi manajo na aria mari bururi-ini wa Kenya mari na iheo cio tungata no he handu ciathinikanirio riu ni hindi andu maramathia Ngai na ni mukumuona mutie mwaga niguo mandiko maratwirire. Mwathani arogocwo. Uguo ni ihinda ria mundu kurugama andu acio maguthinikanirie ni njata yaku kuona gicaini o tungata merorere uria Ngai ahuthagira indo ciake. Daudi ndamakire guitiririo maguta na gucoka githaka kwaya gukorwo urari training no ni ihinda riaku ria kumira uhunjie kiugo kia Ngai na uge Jesu ni mwathani. Angi marutirwo honokio-ini ni athuri a kanitha ni gucambio na kuigirirwo igenyo anake na iritu ukona muthuri munene wina ndanene na gata nene agiuka gwaku kwira ati neronire muiritu akwerugamite na mwanake wa ng'ania ukarigwa atiriri arenda arugame na muiritu mwenzake karenda akoririo ku na ni uiru ukona mundu ara riboti na mwanake waku ni arathaka na iritu muno angikwa matihitie na matiaganite ri urenda atuike ngi toko ni nyumurerete igongona cia ngi na lesbianism thiini wa bururi wa Kenya ni tondu wa kuhingiriria iheo iria Ngai arekereirie thiini wa bururi-ini uyu ni kurogwo kamurogetwo nu gukiri hindi roho wa Ngai athamakaga bururi uyu no riu ni guthaithana. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na aratuiguirira tha na nikio rona ithenya-ini ria makanitha ni kurugamite kaoti nyingi muno na ni ikumira itiumirite ikiitaga marito ni itiramaka cirakorwo nginya na members yao na makua magathie kumathika na makoiga uyu ni witu uyu ti wanyu uria muturumagira riria murugamite igongona-ini cianyu na inyu mugakianuru. Ngai ni kuritu ari na rithe witu tondu andu ni magarurukite makoima njira-ini cia Ngai andu makehoka maundu maria mari maguthira kaothi kaingiha muno na ni ikuongerereka na tikurathanira aratha ciongerereke uhoi wa mihianano wi iguru muno
na andũ aya marahoithio mĩhianano nĩ tondũ nĩ mahingĩirwo harĩa mbere, nĩ mangĩahotire gũthama wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ mangĩahotire gũthama ũhoro-inĩ wa mahoya, njĩra ikĩhingwo kũrĩa mangĩathamĩire makĩhĩa mahu, makĩhĩrana mahu, ũthamaki wa Ngai ũkĩagĩrwo kĩene thĩinĩ wao, mahu ma mehia. Nĩtũiga mahu ma kũhĩrwo andũ magaciara, makĩhũrwo na ũtumumu, mage kuona harĩa mbere. Nĩ ũhoro mũritũ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩambĩrĩirie kũhatĩrĩrio haraihu, nĩ ithuĩ tũtataũkĩrwo na tũtamenyire. Ona ta ũngĩcirio na hĩndĩ ya macaka nginya no mũthĩ no kũrĩ andũ makonaga tũrĩndi kau gwĩkũhunjio nĩ ũguo, kiugo gĩtigagĩrĩrwo igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ, nĩ itihanagia. Watho gĩkĩrwo. Mũgalatia aritire tene, uga ameni. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrabatara roho wa ũũgĩ, Ngai na kũrĩa twabacirie, ũreke tũrute wĩra tũrĩhĩrie, na ndũgatũrute thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Agalatia aya mahingagĩrĩria wĩra waku matonete ũrĩa wĩra waku ũngĩrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Agalatia aya maritire, aya mambĩrĩirie na roho, na rĩu marorete kũrigia na mwĩrĩ. Ndũkareke mathiĩ tũburi-inĩ matonete iheo iria mahingagĩra, no irũgamie wĩra wa Ngai, na no irute wĩra wa Ngai, na ihingagĩrwo nginya kũrĩa igũrũ na gũkũ gatagatĩ-inĩ na gũkũ thĩ. Wohagwo maita matatũ, wohagwo haha na njohero na magũrũ. Ndiũĩ kana nĩũmenyaga njohero ũngĩrũmio njohero wega, nĩ ndĩmũruta ũhoro ũcio hau nĩ tũrĩarie. Mwathani arogocwo. Ngai tũrotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tigana na ũrĩa andũ maroiga. Kaba tũkorwo nĩ ithuĩ tũrigĩtie ngirĩndi-inĩ, no twĩna kiugo tũroiga atĩrĩrĩ, Jesũ nĩ mwathani. Tigana na acio mena A na B na mathiĩte magatuĩka ma-atheist, matiratĩĩa Ngai. Ũke tũikare ũrimũ-inĩ ũyũ, nĩguo ndĩrenda kuga wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatano, nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu-rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho. Nĩ twanyitanĩra? Kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu-rĩ, ekaga maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho. Roho wa Ngai tũkũwamũkĩra, ũgũtũruta, ũgũtũthomithia wona twathĩkĩra watho wa Ngai, wona twathĩkĩra uge wa Jehova, wona twahingia maũndũ marĩa mathanĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũguo roho wa ũũgĩ nĩ egũka igũrũ ritũ, na ũhoro ũrĩa wa rũgano rũrĩa ũrimũ wa kĩroho nĩ tũgũthenga thĩinĩ waguo. Ũrimũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũthenga thĩinĩ waguo. Ũritu wa kiugo kĩa Ngai nĩ tũkuma thĩinĩ wa ũrimũ-inĩ ũyũ, na ũritu-inĩ ũyũ wa kiugo kĩa Ngai. Na tareke ngwĩre, gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ti kuga ũthame kanitha ũrĩa ũthomaga ũtangĩkorwo nĩ wahoi mĩhianano. Nĩ ũrũgame wega wĩ harĩa ũrĩ, nĩ ũrũgame wega wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩtie ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na tondũ Ngai nĩ atũmanaga, agũtũma kũrĩa gũgũtũma, ndũkae gũthikĩrĩria, umagara ũthiĩ kũrĩa watũmwo tũmĩka. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai agĩtuo mũndũ mũthingu, na ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ tũgũtuo tarĩ ũthingu twĩnaguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai
nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na gwĩtĩkia Ngai nĩ tũgũtuo athingu. Ũguo ĩtĩkia Ngai nĩgetha ũtuo mũthingu. Ĩtĩkia Ngai nĩgetha ũtuo mũthingu. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa twĩkaga mathanĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, rekei tũmeke tũtegwĩtigĩra. Na ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa mendete Ngai metigĩre Ngai wao. Ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga metigĩre kumbũra Ngai wao. Na thĩ ndĩtigagĩra kumbũra Ngai mũno. Arĩa mathiaga ũhoro-inĩ wa mĩhianano matiĩtigagĩra. Andũ a Ngai tigai gwĩtigĩra na tigai kũguoyohio. Shaitani ndarĩ nginya magego. Nĩ gĩthuri gĩkũrũ, gĩtirĩ ũndũ kĩngĩka. Na gũtirĩ mbara kĩngĩhota. Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Na nĩkĩo kuona akuire wĩthĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũcamba na hinya. Mwathani arogocwo. Hau Ngai atũteithie mũno. Kamũnini ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Iburahĩmu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo ta arĩ ũthingu enaguo. Mwathani arogocwo mũno. Angĩkorwo Iburahĩmu nĩ etĩkĩtie Ngai na nĩ etĩkirie Ngai na nĩ atwaranaga na Ngai, nĩkĩ atuirwo mũndũ mũthingu, nĩkĩ atuirwo mũndũ mwĩhokeku. Na nĩkĩo kuona ndaiguire thĩna mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu gwĩtio mũriũ Isaka. Ona mwetereire mĩaka ĩyo yothe, ona mwetereire matukũ macio mothe, ona mwetereire mathaa macio mothe, ona acereirwo nĩ kũgĩa mwana, akĩaga kũrũthĩrĩria mwana. Akĩmenya rĩu rĩ, tondũ mwenewe nĩ amwĩtia rĩ, na arendwo acoke kũrĩa aroimĩte, tondũ niĩ ndiramũgĩrĩte. Nĩ mwana ũyũ ũgwĩtwo Isaka ndagĩrĩtwo kwa gukawe. Na haha ũnyite wega, aheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Tondũ Iburahĩmu ndathire gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ gukawe, kũrĩ ithe, kũrĩ nyina mũmũciari. Rĩu maitũ rĩ, wonaga ta njagaga kũrigitha nĩkĩ? Kakwĩ magongona mathiaga na mbere gũkũ. Kakũrĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Mamu wanyu nake agagĩkwĩra nĩ tondũ rĩrĩ, ũrĩa ũtuĩtwo rĩ, onake acereirwo o tawe. Ahikire, agĩikara mĩaka 28 nĩguo agĩire mwana. Ndatuĩririe kĩrĩra kũu tũthiaga gũtuĩria. Mwathani arogocwo mũno. Ndatuĩririe kĩrĩra kũrĩagwo kana aragũri. Nĩ igongona arutire rĩgĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ igongona rĩru arutire mwana akĩonekana ũgwĩtwo Isaka, na agĩtuĩka mwana wa kĩĩranĩro. Haleluya. Na rĩrĩa arutire igongona, haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, rĩrĩa Iburahĩmu arutire igongona rĩetĩkĩrĩka moko-inĩ ma Ngai, Shaitani akĩbanga thabarĩ, agĩthiĩ ihenya. Nĩ ateng'eraga ihenya. Athire akĩrũgamĩra ngoro-inĩ ya Sara. Nĩ muona ũrĩa mũtongete. Ndĩre mũthuri guo onane na mũirĩtu ũyũ wa wĩra-ĩ, amũciarĩre kĩhĩ, tondũ indo ici mũgatigana ũũ. Shaitani nyonaga ta hana tũtumia twĩho tũkũrũ tũtaninaga ũhoro, kana tũthuri twĩho tũkũrũ tũtaninaga ũhoro, na tũtirĩ ũndũ tũrakwĩra, na tũkorwo na kĩburana gĩkũrũ. Ndwĩke atĩ, ndũmenye ũrĩa gwĩka wĩbange nĩgetha indo ici tikanoywo nĩ ndungata ciaku cia wĩra. Na no wamenya ũndũ ũmwe, mũirĩtu ũcio arĩ Mũmisiri. Shaitani endaga gũtukania mbegũ ya Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Shaitani endaga gũtukania mbegũ ya Iburahĩmu. No matua ma Ngai marĩ harĩ Isaka. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo maandĩko moigaga arĩ ngombo. Mũndũ wa njoyo ngombo. Haleluya. Ismaili agĩgĩciarwo na akĩrigitha thũ. Na igũrũ rĩkĩgĩa na mwĩhĩtwa, nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Mwĩhĩtwa ũkĩgĩa,
no horo cio gikinya na Isaka agiciarwo ihinda riria kinya ninge Isaka uyu ni etio Ibrahimu akimenya to ndiathiete kurongoria ndiathiete kuhoya kirira o ucio wamuheanite niwe wamwitia nitampatia mwathani erogocwo muno Ngai witoro tuteithia na Ngai witoro twika maundu mega ari na ari ithe witu na hinya wa Ngai witu urokorwo ri iguru ritu maundu-ini mothe lekei tutige guikara tandu maritite tukaigirio maundu matagiriire meciria-ini maitu na ngoro-ini citu ni andu na tukamabuata tondu we ndurahota gutua matua maku ni ta wohereirio hau o uri igokoiga ni ubatie kuga sariu no enough is enough ni ihinda ria gutungata Ngai tondu kuhea wi wiki by the way matuini andu matikarugama na family ona maroyo family maya makoragwo guku thi ni maguku thi maroyo ti mai matuini royo family no Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tieti ta guku muhuro wa riũa na nikio gitumaga wone kaingi na kaingi ona muruti waku wa wira no etie gukira niwe mwene indo nikio gituma wone tugitira guku thi tondu ti gwitu ni kurehwo turehetwo ene kuori matire ru ni andu ega ni andu enyihia ni andu maturaga mendanite niguo mwino bora twirire Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru no ithuĩ aruti wira guku mwitio uria tukoragwo naguo no wirore no rore aruti aku a wira uguo niguo thi tari wata kuigua muiritu wandikite wa wira kana mwanake wandikite wa wira nima agikwira he maundu atekaga na he maundu atete no muheaga mucara wa 3,000 no ne ragwitira uguo niguo twitiagira Ngai wona wetirwo wira-ini ukamenya haia na kayo nani guku tigwitu uguo niguo ndetirwo ni muiritu wakwa wira kana mwanake wakwa wa wira Ngai uguo niguo ngwitiagira tondu wira uria uhete guku ndutirika ndirutaga wega mwathani erogocwo muno Ngai erotuteithia na Ngai witu arotwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Bwana asifiwe sana tombe tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa kamuraini ka 7 na nigetha njoke tugithie na mbere na horo ucio ungi Yesu mwega na mutugi muigwaga na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Yesu okire atuike njira mutharaba utuike ngathi nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka iria ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka Johana nĩonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ
ne amenye twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai witũ arogocwo mũno. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha ciugo ciaku theru cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Agalatia 3 harĩa kamũra-inĩ ka 7 nĩho tũrorete gũthoma. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Githĩrona haha nĩtũraringĩrĩrio ũhoro wa gwĩtĩkia mũno na tũkerwo twetĩkie rĩ tũgũkorwo tũrĩ rũciaro rũrũ rwa Iburahĩmu, tondũ ithuĩ ũhonokio ndwarĩ witũ nĩ tha twaiguĩrĩirwo na woka tũkĩũiyũkia na tũkĩwamũkĩra mũno ona gũkĩra arĩa marĩ eneguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Na tondũ Jesũ witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ wa rũciaro rũrũ rwa Iburahĩmu, rekei twĩtĩkie na tũtue matua mega na marumu ma gũikara tũmwĩtĩkĩtie, tũtegwĩtĩkĩra kũhana ta andũ marogereirio ũndũ-inĩ ũmwe. Ngai arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na tondũ wa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, na tondũ wa ũrĩa kwamenyekete o mbere atĩ Ngai, haha nĩho ngwendaga tũkinye,
nĩ agatua andũ a ndũrĩrĩ athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ. Nona ndũrĩrĩ ciatuirwo athingu nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Maandĩko ma Ngai nĩ mahunjĩirie Iburahĩmu ũhoro ũrĩa mwega o mbere, makiuga atĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku. No coke ume njĩra-inĩ ici na nĩ ũrona ithuĩ twataranagĩrio na ndũrĩrĩ na tũrarathimwo nĩ tondũ wa ithe witũ Iburahĩmu. Na haha ũnyite wega mũno no taũkwo atĩ ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarathimwo nĩ tondũ wao, nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 9. Nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Ũguo twetĩkia wĩtĩkio witũ. Haleluya. Iburahĩmu ũrĩa arathimirwo nĩguo tũkũrathimwo. Ngwĩciragia ũhoro wa mũndũ angĩtio mwana wake ũmũthĩ ndũngĩneana. Ona arĩa mananeana ciana matineanaga ciambwo, to gũtikire igongona rĩngĩ rĩngĩkĩrutwo. Cineanaga kĩgongona-inĩ ithi itungate Ngai, ũkahotha mwana waku kĩgongona-inĩ, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Samueli ahothirwo nĩ Hana na akĩruta ũtungata wake ũrĩa wagĩrĩire. Na ndiũĩ kana nĩũmenyaga nabii Samueli ndagereire mbara nditũ ũngĩthoma ũhoro wake. Ti ũhoro nĩ ũndũ ti andũ ta Elijah na Elisha na Jeremia, no nĩ ndĩkwĩra nĩkĩ gĩtũmi, tondũ nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa nabii Samueli gatagatĩ-inĩ ka ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo tũikarĩte thĩ no kandirikania. Mwathani arogocwo mũno. He kaũndũ ndaririkana. Mũtumia ũyũ gwĩtwo Hana rĩ, hũthĩre gatambaya gaka ndatukanirie, haha ũnyite wega, ndatukanirie moko make harĩ mũriũ ũtungata-inĩ. Gakuo Samueli ekĩraga atanakinyia mĩaka ya kwĩgũrĩra kanjũ gatumagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hana na akamwambatagĩria kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai agathiĩ akamũnengera. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Hana arute wĩra ũcio, tondũ nĩ amenyaga nĩwe wĩna ruo, nĩwe wĩna mũrigo wa mwana ũyũ. Na tareke ngwĩre, ũngĩaga kũgĩa ruo rwa mwana waku, ona mũiru ũcio waku ũkũnanagia, tata ũcio wao ũnanagia ciana icio, itirĩ ruo rwa mwana waku, matirĩ ruo rwa mwana waku. Nginya na cũcũ wa ciana ndangĩigua ruo rũrĩa nyina wa mwana angĩigua. Mũrigo wa mwana ũyũ wetagwo Samueli wakuirwo nĩ Hana nginya rĩrĩa Samueli aiganire. Na nĩ tũrĩtara nawe nĩ maita maigana kanjũ yambatirio na nĩ maita maigana Hana arutire magongona igũrũ rĩa Samueli. Mwathani arogocwo mũno. Korwo nĩ Hana warĩ kĩgongona-inĩ Samueli agĩtwo, nĩ angĩakũranĩte narua nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Penina nĩgetha Samueli onekane. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Onawe gĩa na ruo na mwana waku. Gũtirĩ mũndũ wĩna mũrigo wa gũkuĩra ũhoro wa mwana waku. Ona your sister mamũthekagia rĩu tondũ wĩ mwe ũrohĩtio thikũ. Ũkuo mũthĩ na ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciana ciaku ingĩ ministry to wage gwĩtĩkia. Makĩragwo nĩ mũretĩaga rĩrĩa nyũkwa ararĩ muoyo kana rĩrĩa thoguo ararĩ muoyo. Ũguo nĩguo thĩ hana na nĩguo thĩ ĩtariĩ. Kuua mũrigo waku
wa ciana ciaku riu wi muoyo marutire magongona mothe mabacĩrĩire maria magĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hana ndaheanaga wĩra wa gũtumĩrwo gakuo. Kana ũiguĩte kũndũ athiaga gũtumithia? Nĩ atumaga kanjũ kau na thogothania, akamenya na ndaga thogothania ona ndainamia rutumo nĩ ka mwana wakwa, na nĩ niĩ ngwĩrĩhĩra thogora wa gwĩtwarĩra mwana ũyũ gakuo kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tũtarĩtwo tũrĩ etĩkia hamwe na Iburahĩmu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai. Ariũ na ithe witũ, mũciari ona ũrĩa ũmenaga mwana wake tondũ ndatuĩtwo kwao, tondũ atuĩtwo kwa mũthuri wake na hihi nĩ akĩnyanarĩtwo biũ nĩ mathainĩ nĩ ũrimũ. No nawe nĩ tondũ wa ruo rũrũ, igongona rĩrĩa ũngĩruta wĩ mwana ũrĩa warĩ mũmene wĩrutĩre igongona nĩ rĩamũkagĩrwo. Ririkana Iburahĩmu nĩwe warĩ na ruo rwa Isaac tondũ nĩwe wĩ wiki waiguire mũgambo, nĩ batarĩte mwana ũyũ. Sara arĩ kũrĩa gĩkanda mĩtu ya ngano, yarĩ mũrugi mũno cabaci. Ithe ndũiguaga rĩrĩa Ngai acerire kũu na araika marĩire mĩgate ya mũtu mũhinyu, na ndarĩ mũtumia arĩa marĩ ũtana wa mĩtũkĩ. Nĩ kwĩrũĩrwo nĩ Iburahĩmu, no ndũkarugĩre andũ arĩa ũmenyerete. Aya ti ageni arĩa kawaida arĩa ũmenyerete kũrugĩra mũtu wa ata, ũmarugĩra mũtu ũrĩa mũhinyu. Nake Iburahĩmu akĩingĩra gĩcegũ akĩruta igongona rĩa gĩcaũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo mũgambo wa mwana kũrutwo igongona, mũgambo wa mwana gũciarwo waiguirwo nĩ Sara na Iburahĩmu, no mũgambo wa mwana kũrutwo igongona waiguirwo nĩ Iburahĩmu e wiki, tondũ Ngai nĩ amenyaga Sara atakataa. Na ithe wa wĩtĩkio nĩ Iburahĩmu. Mwathani arogocwo. Ithe wa ũthingu nĩ Iburahĩmu, ũguo wĩtĩkio wake nĩkĩo ũragerio. Ngai tũrotũteithia na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na twĩtĩkie na tũmenye Jesu nĩ wa rũciaro rũrũ rwa etĩkia aya metagwo Iburahĩmu na Isaka. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩkĩo maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9, nĩ ũndũ wa ũguo andũ othe etĩkia nĩ marathimanagĩrio na Iburahĩmu ũcio warĩ mwĩtĩkia. Andũ othe etĩkia, ti kanitha yothe njĩtĩkia, nĩ mũndũ, andũ arĩa metĩkia, mũndũ ũrĩa wetĩkia atĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai akarathimanĩrio hamwe na Iburahĩmu. Na nĩkĩo kuona kwagĩire na ũrutani wa mwanya rĩrĩa Jesu Kristo aciarirwo gatagatĩ-inĩ ga gĩtonga na mũthĩni. Ũrutani wa Jesu Kristo, ũrutani ũkoragwo wĩ mũhithe mũno, na ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũingĩra mũno nĩgetha mataũkĩrwo atĩ gĩtonga gĩgĩthiĩ riko mwaki-inĩ kwa ngoma. No mũndũ ũyũ warĩ mũthĩni agĩthiĩ kĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Gĩtonga gĩkũrĩa thĩ na gĩkũrĩa mwaki-inĩ gĩkĩrekwo kĩone Iburahĩmu na kĩmũtaũkwo arĩ ithe wa rũrĩrĩ, arĩ ithe wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo, akuĩte ngoro ĩno ya mũthĩni aikarĩte gĩthũri-inĩ gĩake. Ũhoro ũcio nĩ tũrĩwaria thĩiniĩ mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ti ũguo tũreciria na ti ũguo tũrona. Nĩ tũrabatara gwĩtĩkia na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na nĩ tũgũtaranĩrio hamwe na etĩkia arĩa tũrĩrathimanagĩrio hamwe na ithe witũ Iburahĩmu nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio arĩ mwĩtĩkia number 1, na ndaiguire thĩna kũneana igongona rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Isaac. Ũmũthĩ na tarĩu ingĩhũra thimũ ngwĩre nĩ mbatarĩtio nĩ ngari yaku, ũkwamba kũnegena na rĩu Bishop ũrona to gũcokia ndĩrenda ũhe biũ. Angĩkorwo harĩ thĩna no ndiragĩtia, nĩ kwaria tũraria. Na nĩ ngari, ti mwana, ti kĩndũ gĩa thakame. Alo, Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia akĩmenya niĩ mwana ũyũ kũrĩa aroimĩte nĩkuo arendekana, nĩkuo etio, nitamrudisha huko na nitamtoa dhabihu. Mwathani arogocwo mũno.
Bwana asifiwe. Teke tuigire kamũraini ga 10 amũrĩ andũ arĩa othe marũgamagia maũndũ marĩa maathana nĩ watho maikaraga na kĩrumi. Nĩ tũkuma irumi-inĩ ici nĩcio ngwĩrire irumi-inĩ ici cia ũrimũ cia ũndini cia mĩkĩre ya maũndũ ma ũndũire. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ o wothe ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa mandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Tũtikwĩnyitithia irumi ithuĩ nĩ tondũ wa rĩithi. Tũtikwĩnyitithia irumi ithuĩ nĩ tondũ wa arĩa marĩ igũrũ ritũ, nĩ tondũ wa athuri aitũ, nĩ tondũ wa atumia aitũ. Nĩ tũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi rĩ nĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũtarĩrũmagia maũndũ mothe marĩa mandĩke ibuku-inĩ rĩa watho amekage. Ũguo ti ũrĩa ũtarĩkaga mĩkĩre ya ũndini, ti ũrĩa ũtarĩkaga mĩkĩre ya ngurubu yanyu, ti ũrĩa ũtarĩkaga mĩkĩre ya kanitha wanyu. Nĩ ibuku rĩrĩ wĩkage ũrĩa rĩroiga nĩgetha ũkona Ngai, nĩgetha ngona Ngai. Njĩkage ũrĩa ibuku rĩroiga, kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩgetha ngona Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 11 na rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũgamagia watho, nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ithuĩ nĩ tũraringĩrĩrio mũno ũhoro wa gwĩtĩkia, na kĩrĩa kĩratũma mũno nyende kwaria ũhoro ũyũ wa gwĩtĩkia rĩ nĩgetha wĩtĩkie. He maũndũ tũkũrĩkanĩra nawe na nĩ ũrabatara gwĩtĩkia. He maũndũ tũrĩkanĩire nawe na nĩ ũrabatara gwĩtĩkia. He kĩoho ũrabatara kuma thĩinĩ wakĩo na njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ ũrabatara gwĩtĩkia Ngai na nĩ ũrabatara kũmenyerera kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wĩtĩkio, na nĩ ũrabatara gũikara ũtarĩ kĩrumi-inĩ nĩ tondũ wa kwagarara watho. Nĩ ũrabatara gũikara ũtarĩ mũritu, ũtarĩ mũkĩgu ũthamaki-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ũrabatara gũikara wĩ mũndũ mũũgĩ na wĩ mũndũ mũthingu, wĩ mũndũ wĩtĩkĩtie na mũndũ ũroimbũra akoiga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Tareke tũthome kamũraini ga 12 nĩkwenda tũkinyie kamũraini ga 14. Naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio, no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩagatũũrio muoyo nĩmo. Kamũraini ga 13 Kristo nĩatũkũrire, haha ũnyite, Kristo nĩatũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ. Twanyitanĩra. Nĩ gũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume. Isiraeli mũndũ angĩacuririo mũtĩ igũrũ mahinda-inĩ macio Jesũ ambagwo gwatuĩkaga nĩ mũrume. Na haha nĩ ngwaragia nĩ tondũ wa andũ manjũrĩtie ũhoro wa irumi mũno, na makanjũria kana irumi icio no ithenge, mathĩna macio no mathenge. Gũtirĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kĩremagwo. Mũisiraeli angĩambirwo mũtharaba igũrũ gwatuĩkaga nĩ mũrume, yarĩ curse. Na nĩgetha Jesũ athengie kĩrumi gĩkĩ we agĩtĩkĩra kwambwo mũtharaba igũrũ. Ndikane twanyitanĩra. Hau ona hekũbatara kwamba gũikara ũguo tũgĩthomithania ũhoro wa irumi na mĩgambo. Ũhoro ũcio nĩ ũgũkĩra hau, tondũ andũ aingĩ nĩohe nĩ irumi cia ciari, nĩohe nĩ irumi cia tata wao, cia cũcũ wao, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtuohora igũrũ rĩa gwĩtĩkia. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũgakorwo mũkĩnyitanĩra na Reverend Rachel Wangari, na Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie inyuothe nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthagathaga maruta maitũ na magongona maitũ, nĩgetha tũgathiĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware, arĩa tũgũkorwo hamwe, arĩa tũkũnyitanĩra, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, no tũranyitithania maũndũ maya mothe, nĩgetha tũka-break mahoya maitũ ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Magongona ma gũthũngũthio, magongona ma mũro wa mbere first fruit, kana maribuko, macio mothe nĩ tũkũmekĩra gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Na nĩ twetereire igũrũ rĩa ũndũ ũrĩa tũgwĩka, twĩtĩkie nĩ kũrĩ na gũtigithũkanio na Mũisiraeli na Mũisiraeli na Mũmisiri. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Good night, bye bye. Abiria Sonaro yunekaini ya kiurago dunia nyarire kire ngoro ya kathabina yari keke muhana kia mai mawa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩ keke mũhonokia
kia mai mahwa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena